Andũ acio macetaga igerio rĩ, Acio nao matiakoragwo me serious. No menya andũ arĩa macetaga igerio cia hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa mekĩte system ingĩ ciarĩ cia tene rĩ. AG anga CPE. Nyamũ icio rĩ, no they used to be sadist. Sadist. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ndangĩkũria kĩũria, akũrie kĩũria kĩmwe. Wanyita? Nĩ kĩũria kĩmwe no kĩna A na B na C. Kĩrĩa kĩa mbere kĩna max 5. Gĩkĩ kĩa B rĩ, kĩna max ingĩ 5. Na gĩkĩ kĩa B rĩ, kĩrangairwo nĩ kĩrĩa kĩa A. Koguo ũngĩhĩtia kĩa A, kĩa B nĩ woranwo. Wagwa kĩa mbere max 25, mũkoranwo nacio hau hau. That is sadism. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Joseph Mũrwaru. Yes, and ciana nacio irorete gwĩka kĩgeranio. That is the Nĩ ciambĩrĩirie. KCSE. Yes. Na nimesikia ni kama ma 90,000 hivi ambao wanakalia mtihani. Na kama ni kitambo kule kwenu, wakati mlikuwa mnasoma kule Kiangoma. We ũheaga thukuru itathomeire, we ndiathomeire Kĩangoma niĩ, no it was a neighboring school. Wathomeire kĩa Ngai. It was a neighboring school. Ndathomeire thukuru. Na ici na githĩ tiyo ĩtagwo Mũkũrwe-inĩ? Mũkũrwe-inĩ Boys. Mũkũrwe-inĩ Boys. Yes. Na githĩ tiguo ya tiyo yagĩtagwo? Ĩtagwo Kĩangoma. Kĩangoma High School. Baba wanyu akiuga nĩegũtwara kũu tondũ wa rĩtwa rĩu kana ketahĩtũkagwo. Aca. Tondũ ĩyo nĩyo njũĩ mũromo-inĩ wa kwanyu ũkiuma kwanyu. Kĩu kĩrĩa gĩa thukuru kĩ hau. Kana ndendaga kuona waganu waku hakuhĩ. Funny enough nĩ atĩ thukuru ũcio nĩgetha ũingĩre rĩ, nĩ wabataraga gũkorwo wĩna marks nyingaingĩ. Tondũ ciaga almost line ĩmwe na thukuru ĩngĩ wĩtagwo Kaheti Boys. Na rĩu hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa Kĩangoma Secondary. Yoyaga marks ciaiga igũrũ. Gũkĩra kũrĩa we wathire. Nĩ tondũ Ngai nake nĩ ambĩkire sure ndwagwo kũingĩra kũu. God made sure. Oh, it's gonna see it's doors. Yeah, makinya kũu nĩo mathiaga ũkame- ndiamenya ũrĩa gwathiaga. But nĩgetha ũingĩre thukuru ũcio no nginya ũngĩakorwo ũhĩtũkĩte. That is it. Yeah, and maybe probably probably kĩrĩa gĩatũmire wage gũkinya marks cia kũu rĩ, nĩ tondũ rĩngĩ ndwathikagĩrĩria aciari. Atĩrĩrĩ, kaĩ ndũgĩkĩrathimwo na maũndũ mothe? Atĩrĩrĩ, tondũ rĩu atĩ tene rĩ, Ngũra ndarĩ mũrĩmi mũnene mũno wa thukuru, acoka wambĩrĩrie kũnjĩra ũhoro wa marks haha. Nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndũĩ tene tene naguo rĩ, gĩthomo nakĩo kĩarĩ bani. Nĩ tondũ ta rĩu hĩndĩ ya kĩgeranio rĩ, nĩ wakoraga cũcũ wanyu hau. We nĩ ũramenya ndũthomete kĩgeranio. Ona ndĩrakĩrigwo basi ũregaga kũnengerwo tĩri atĩ ũkue. Thaa ici Ĩni. Ndũĩ rĩu nĩ ndakĩonire maũndũ ũrĩa twatwaranire na Ũkegwatĩre. na arĩa ahingo ĩyo. Ĩ tondũ mũndũ nĩegũka na maũndũ maku nĩ mekwagĩra rĩ. Na stika ya gũthiĩ kũmandĩkĩrĩria mũrango-inĩ. Ũcio no mũndũ ũmwe no ta cũcũ wanyu. Ĩ ũrĩa angĩakũnengerire ngwacĩ ya gatumbĩ. Atĩ ũthiĩ ũrĩe na nĩ ũramenya wega kĩgeranio ndũthomete. Ndũthomeire. Ũtũraga ithako we. Ũtũraga ithako. Ona rĩu no rĩu andũ nĩ mohĩgire. Right now gũtirĩ mwana ũngĩnengerwo atĩ ngwacĩ. Ngwacĩ aca. Aca. Na ngakira ngeyũria andũ ona thikũ ici, how are they Arĩa marathiĩ gwĩka igeranio icio. deceived? No. How do you get deceived? Oh, ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ indo ta miracles. Ĩ tondũ rĩu rĩ, cũcũ wanyu gũkũnengera ngwacĩ rĩ, atĩ ũthiĩ ũkahĩtũke kĩgeranio nayo rĩ, to ta mũhunjia gũkwĩra ũhutie ngari ũkagĩa ngari rũciũ. Ũkegwatĩre yaku. Ũkegwatĩra yaku. What's the big difference? Ĩ hena ũtiganu ũrĩkũ? Aca, hatirĩ. Na namba nene ona korwo tiga nĩwe ndaigua ũkiuga hau na nĩwakĩigua ona harĩa gwacio ndwakinyirie max cia kĩa ngoma rĩ, ndwakinyie. Koguo nĩ kuga nyamũ ĩyo ndĩarutire wĩra. It never worked. Yes. Because if it did, ũngĩokire Alliance. Yes, nĩkuo ngĩetirwo. Kana Alliance. Kenya High. Kana Kenya High. Kenya High yeah? Ũka Alliance neno ĩngĩ ĩtagwo Stars Starehe. Starehe. Iko Starehe nĩyo yarĩ igũrũ. Starehe Boys. Starehe Boys. Kũu nĩkuo ngĩetirwo, nĩkuo ngĩetagwo rĩte kĩ ngwacĩ ta ĩyo. Nwanyita? No rĩu rĩ, cũcũ wanyu ndarĩ na mahĩtia na ndarĩ na ũru. Onake aiguĩte kuma kwĩ mũtungatĩri ũngĩ wamũtungatĩte, akĩmwĩra mwana waku. Ũngĩenda ahĩtũke rĩ, mwethere ngwacĩ, na ndũkamwethere ngwacĩ ĩno ya kawaida mũibai. Mwethere karĩa ka yerũ. Ti karĩa karĩ ka yerũ. Kaerũ kanini tũrĩa Kanini. Tũbiribiri tũngĩ twarutagwo mũgũnda. Ta imagine. Ĩĩ, na nĩ ti kũhandwo ciakoragwo cihandĩtwo ciarĩ cia maitĩka. Macũcũ macio namo marĩ angĩ, tondũ wa rĩrĩ, mamenyaga atĩ igeranio nĩ irakuhĩrĩria nĩgetha marugĩre ciana ngwacĩ. Ngwacĩ icio. Oh, wĩtĩkio ũtarĩ na njĩra. O ũrĩa tũkoragwo na rĩu. Ĩ, ũrĩa ũka ũkahenio nĩ mũndũ wacoka ũgakira wakauria ĩ handũ hau kũrathire nĩ ndĩretĩkĩra mũthako Nĩ ũcio. ta ngũkorete wĩna ihiga rĩrĩa rĩoragire Goliathũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, atĩ ndũraga na kametho mũhuko. Wĩna kametho. Ĩĩ. Atĩ wanengereirwo angakũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũkanjĩra ona nĩ wambĩtie kuona, by the way, it is working. Maũndũ makwa ndĩrona anga we matikarĩte ũru. Yes. Ĩ, thũ ciakwa iria tũratũgianaga nacio rĩ, ndiũka iranyona ikagera njĩra mũgwanja. No, it's witchcraft. Gũkua mahiga ta macio na gũkua indo imwe rĩ, basically it's just witchcraft. Yes, na cũcũ wanyu onake gũkwĩra Ĩĩ, atĩ ũrĩe ngwacĩ ya mũibai na ũkue ũthiĩ nayo thukuru. Ya gatumbĩ. Ya gatumbĩ, nĩgetha ũthiĩ wĩke kĩgerio ũhĩtũke. Ona ĩyo yarĩ witchcraft. Rĩu ciana cia rĩu rĩ, ona arĩa mekĩte na hau ũngĩmũnengera ngwacĩ no arigwo nĩkĩo Ona amwe ao maticirĩaga ona tiga rĩu atĩ ya mũnyaka. Ona kwĩraga mimi, daddy, sikusoma. Eh, sikusoma, sasa naomba tu zile vitu wataleta kwe ni zile nimesoma. Sijamaliza syllabus. Sija revise. Yes. Yes, and it happens. It happens. Koguo kũrĩ o maũndũ, by the way, marĩ ma tene rĩu ona ciana cia rĩu, tarĩu noigua nĩ ciana 90,000 iria iraikarĩra. Ta imagine o mwana angĩrwo atĩ no nginya arĩe ngwacĩ ya mũibai. Ĩ, ya kĩrĩa ya gatumbĩ. Ya gatumbĩ. Ĩ, nĩgetha akahĩtũka kĩgerio. It was a scam, and if your shosho gave you that Na ma product of that sweet potato. Or from your grandmother. Oh, she needs to be investigated. In her death. She needs to be investigated. Eh, nĩ atĩa? Eh, ũkĩmenya kĩokĩte na Arutĩte kũhoro ũcio nĩ wamũtambĩirie. Ĩ, no ndakwĩra ndĩagũteithirie nyamũ ĩyo. Ĩ, haikuwa inasaidia. Rĩu thaa icio nĩ ithuĩ nĩ kũmendithĩria tũramendithĩria ũhotani. Na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũrathomete rĩ, Ngai ateithie. Ũririkane kĩrĩa ũrathomete. Ũririkane kĩrĩa ũrathomete. Okorwo ndũrathomete rĩ, rĩu we nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra magetha makwaga gũthoma. Makwaga gwĩka atĩa? Gũthoma. Gũthoma. Ũke na gũkũ ũgiane na arĩa mathomire na arĩa matathomire. Ona acio rĩu acio acio mũrathoma nao, ũke na gũkũ. Mũcemanie rĩu nao rĩu na gũkũ nja. Mone harĩa ũkinyĩtie ujanja rĩu. Ĩ, tondũ wa rĩrĩ, no, you see, nĩ ndakwĩrie kwĩ maũndũ matabataraga maũndũ macio. Ta rĩu ona ũkĩhoera ciana iria ireka kĩgerio rĩ, ũngĩmetĩria kĩ? Kĩrathimo na kĩririkano. Ah, tigana na metĩrie kĩririkano. O kĩu tu. Ĩ, atĩ mũndũ aikarĩra kĩgerio guo eke atĩa? Aririkane. Aririkane. Kĩrĩa athomete. Kĩrĩa atathomete rĩ, agoka ahĩtũkĩte hau. Awaitũ igo. Ndirĩ bata atinde agĩte taimu hau, ate taimu ya gwĩka atĩa? Athiaga oka ũkona kĩũria ũkarigwo atĩrĩrĩ. Arabu ĩndĩ ithuĩ twathomaga rĩ, ngwĩciria ona wacio andũ acio macetaga igerio rĩ, Acio nao matiakorwo me serious. No menye andũ arĩa macetaga igerio cia hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa mekĩte system ingĩ ciarĩ cia tene rĩ. AG anga CPE. Nyamũ icio rĩ, no they used to be sadists. Sadists. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ndangĩkũria kĩũria, akũrie kĩũria kĩmwe. Wanyita? Nĩ kĩũria kĩmwe no kĩna A na B na C. Kĩrĩa kĩa mbere kĩna max 5. Gĩkĩ kĩa B rĩ, kĩna max ingĩ 5. Na gĩkĩ kĩa B rĩ, kĩrangairwo nĩ kĩrĩa kĩa A. Koguo ũngĩhĩtia kĩa A, kĩa B nĩ woranwo. Wagwa kĩa mbere, max 25 mũkoranwo nacio hau hau. That is sadism. Icio rĩ itiagwo kũria ũguo. Ĩ. Tondũ wa rĩrĩ, you see, kĩũria nĩ gũkũria wĩtagwo Kamau. Wanyita? Yes. Ũkaiga ĩ, njĩtagwo Kamau. Nwanyita? Yes. Tondũ we wĩtagwo kama Kamau. Kamau. Ĩĩ. No ingĩcoka ngũrie atĩrĩrĩ, he rĩtwa rĩu atĩ kana wĩtagwo Kamau rĩ, Ĩĩ. we wĩtagwo Kamau? Ĩ, njĩtagwo Kamau. Ĩĩ. Nwanyita? Njoke ngũrie atĩrĩrĩ, hau kĩanda, guka wanyu rĩ, Ĩĩ. kana ũrĩa ũtuĩtwo rĩ, etagwo Kamau? Ndĩroke guo kuga etagwo Kamau. Ĩĩ. Ĩngĩkũria kana arĩ mũrogi? Ingĩmenya atĩa? Ũngĩmenya atĩa? Ĩĩ. Na tondũ these guys, sometimes you need to be serious. Ĩĩ. Na kĩũria kĩu nĩ kĩa max 25. Yes, na anja ya B, C na D ĩra ĩra ĩrangaindwo nĩ kĩrĩa ũanswer ũcokirie gĩ kĩa mbere. Ah, I'm telling you. Yes. You used to know that your paper. Ũkarora ũkarigwo ona rĩrĩa wanathoma ciugo icio iragwetwo hau na characters acio maragwetwo hau, ndũrĩ wamaigua. Ona tiga ũcio, he nĩ macokete makarehe nyamũ ĩngĩ yetagwo laboratory itoĩ kana nĩ ĩtũraga. Ĩ. Kũrĩa gwa gwĩkĩrwo ma test. Ĩni. Ĩni, ĩyo ĩkoragwo ĩkuo. Okay, nĩ itũraga? Ĩni. Nĩ ndĩciona Ciĩkuo. ũguo kũrĩa mũndũ erakĩragwo atware kahinda. Ndĩciege nĩ cianinirwo. Aca, ciĩkuo cia ma reaction. Ndĩciege nĩ cianinirwo. Ĩ, ciĩkuo Ndĩciona thukuru. gũkũ. Ehe. Ĩĩ. Rĩu ta imagine mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũtukanie permanganate na oxygen. Ĩĩ. Nanyita? Yes. No, these guys is not to be serious. No, ũcoke wĩkĩre alkaline. Ĩĩ. Mweko. Mweko. We wĩ busy harĩa. Ũgĩtukania kĩ? No ciaku iria werwo. Iria werwo tukanie. Tondũ we nĩ ũrona rĩu kũrĩa kũrĩa lab cinĩmĩtwo na Ona wĩ mũigĩre hau. na formula. Ĩ, wĩ mũigĩre hau. Ĩ, chemical formula. Na ndũĩ kwĩna utaratibu Ĩ. wa gũtukania. Ĩ, kĩrĩa ũbataire gwĩkĩra Kĩrĩa ũratukania. Ĩ, harĩ Nĩ kĩndũ- werwo wĩkĩre alkaline. Ĩ. Wakamũira thiĩte gũtatia alkaline na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa rĩ. Ĩ. Getagwo atĩa kanyamũ kau? Kahihinyagwo ũguo. Ĩ. Dropper. Ĩ. Wenda gũtatia alkaline thĩinĩ wa dropper. Ĩ. Ũkaigua mbu. Ĩ. Ũkĩhũra kwĩna mwaki. Rĩu rĩ, we no ũcio wakia mwaki, max cianyu ikora. Tondũ rĩu we rĩ, nĩ ũriganĩirwo, Ĩ. ndũraririkana. Ĩ. Wanyita? Yes. Na drop iria ũkwĩrĩtwo ũtatie rĩ, Ĩ. na nĩ wathimagĩrwo ũkerwo wĩkĩre 0.5 kana 0.08. Yes. Ĩ. Ũthime thĩinĩ wa test tube. Ĩni, na hĩndĩ ĩyo ũnengeretwo nyamũ yetagwo pipette. Yes. Ĩ. Ĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwamĩkorete kũu. Ĩ. Pipette. Ĩ. Mbica- Na beaker. Na thĩinĩ wa titration. Ah, Kĩndũ kanyamũ icio. cietagwo ũguo. Ĩ. Ĩ. Mwarimũ etereire kuona ndogo mwena ũrĩa. Nĩgetha wandĩke ndogo ĩrĩtwo atĩa. Ũkaumia mwaki ũkaribũka. We ũkona maĩ maku magĩtherũka. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Na nĩ ũrona he mũndũ na rĩu muoĩ ũkoragwo ũĩ nyamũ icio biũ. Eh, mwana ũrĩa ũrona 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 ndogo- yake by the- ari relax, ari relax, very relax. ndogo yake ĩraima ĩ ya papo. Ĩ. Ũkona no kwandĩka arandĩka. Ũkoragwo Kwandĩka arandĩka. We harĩa harĩa we wetereire nĩ ũtukanirie nyamũ ciaku. Ĩ. Nĩ iratherũka, yes. Ĩ. No itirĩ kĩndũ ireka atĩa? Iraruta. Iraruta. Ĩ. Na ũmenye gwĩka ũguo guothe Ĩ. kwarĩ na marks. Yes. Ũkĩguire nĩ mwathiĩ laboratory. Ĩ. There used to be marks. Yes, for that. Ĩndũ yarĩ practical. Nĩcio icio. Ĩ, nĩ practicals na nĩcio rĩu cirekagwo wiki ĩno. Nĩcio icio ciarĩ njũru mũno. Yes. Ĩ, nĩcio icio ũrekithia mũndũ gatuĩka mũhunjia okeiye andũ gũkũ. Agakira etoro ũguo ageria kũririkana ririkana titration na nyamũ icio cia permanganate akarigwo agacihũthĩra mũtũrĩre-inĩ kũ. Ona ndũ hĩndĩ ĩyo ndwamenyaga. Ĩ. Wageragia piũ ũrĩa wothe ũngĩhota. Yes. Ĩ, tondũ wonaga your life is pegged on that. Yes. And then when you fail, you come out of school a very depressed man. Yes. Yes, very depressed. Ĩ. Na ũraigua atĩ nyamũ ĩyo ĩna max 25. Ĩ. 25. Yes. Kana 50. Max 25. Ĩ. Max itiagirwo gũka ũguo, wagirwo ũnjũrie kĩũria kĩmwe ũrĩkanie na kĩu gĩtapegetwo na kĩrĩa kĩ igũrũ. Ĩ. Ĩ. Na nĩ wacoka ũgathiĩ ũkerwo ũ explain process ĩrĩa ũrekire rĩu ningĩ rĩu tiga maũndũ ma practical. Ndiũĩ kana nĩ gĩkĩhũthĩte kana magĩkaga oro ũguo. Kũringana na ndora angĩ matigua makĩuga oro ũguo. No ĩ, nĩ ciaingĩhire. Ũhoro ũcio wa Koguo nĩ kũmenya especially gĩtikoragwo practicals. gĩ kĩritũ mũno. Practicals. Rĩu nĩ mokire Ona makĩ rĩu no tũme no tũmendithĩirie rĩu maũndũ macio. Ningĩ thaa ici maũndũ nĩ matuĩkĩte nĩ magĩrĩte mũno. Ĩĩ, metĩkagĩrio nginya calculator at very young age. Mwarimũ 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 nĩ mũraiguithania. Yes. Ndũramuona tarĩ nyamũ. Ĩĩ. Rĩu wambete nĩ watukanagia maũndũ macio na wĩna mwarimũ nĩ wa chemistry. Mũmuonaga inyuothe mũgakira mũgakungumirĩra. Mũgakira, ĩĩ. Ona wĩna kĩũria ndũngĩũria. One. Na hĩndĩ ĩyo nĩ akũnengera test tube. Yes. Anga wĩkĩre anga kĩ. Na nĩ akũrehera ice. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũigĩirwo ice hau. Test tube na mbika. Ĩĩ. Ĩĩ. Hello. Ũgathiĩ ũgakora kwĩna mahuti kũu okorwo nĩ biology hena mahuti maigĩrĩirwo metha-inĩ. Maigĩrĩire mahuti metha igũrũ. Rĩmwe rĩhana ũũ na rĩrĩ rĩngĩ rĩhana ũũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rero tofauti cia kana rĩa gwĩka atĩa kana rĩa gwĩka atĩa. Rĩu rĩu you see, you see, you see, na nĩkĩo ndĩrakenio nĩ gĩthomo gĩkĩ kĩrokire. No CBC. Ĩĩ, na ĩyo Yes. kaũndũ ĩgũteithia. Mũno. Mambata na hau rĩ. Ĩĩ. Mwana waku nĩ atige nĩ oneka we arorwo oneke wega akoneka ndũĩ nĩ mararora Ĩĩ. arimũ acio nĩ mekũrora Ĩĩ. makona ũyũ pang'ang'a ĩrĩa enayo Ĩĩ. ũyũ nĩ mũciaca. Yes. Yes. Ĩĩ. Hatiga gũtinda agĩthiĩ gũthimithio permanganate Ĩĩ. na sulfuric acid. Ĩĩ. Ĩĩ. Na salt. Karorwo nĩ nĩ subject irĩkũ angĩtwarana nacio. Ĩĩ. Angĩtindĩkana Na nacio. karatathi kangĩ tũikagia nyamũ-inĩ ũguo wakaruta ũguo kaima keka karengi. Kĩ litmus paper. Eni. Ĩĩ. Wagaikia ũguo wakaruta ũguo kaima karĩa ũkandĩka hau atĩ nĩ Nĩ reaction. nĩ acid. Kandĩka ĩyo nĩ acid. Yes. Ĩĩ. Kaima kareo ĩngĩ ũkandĩka hau anga nĩ kĩ. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. It used to happen. Ĩĩ. But I tend to think now that Oh, those the are suffering that we went through, No, they don't. They don't go through. They are not. They are not. They are not. They are not. Reke tũmendithĩrie tu ũhotani. Ĩĩ thĩinĩ wa igeranio ciao cia KCSE. Exactly. And tũkĩmere ona makĩhĩtũka maikare mamenyete bũrũri ũyũ ndũrĩ straight. Nĩ mũgonyagonyoku kidogo. Moke na gũkũ maikare ũrĩa magũkora. Ĩĩ. Ona Karũngũ aiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mĩaka 7 thirikari ĩno. Ĩĩ. Awe ara propose ĩna. Ona to kũ propose ĩ, ngũragia kaĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ. Ti wayo. Ah, nĩ kũmwetha. Atakaumire. Ndĩmũria araria ũhoro werĩkũ. Njakanĩre thĩinĩ. No araria ũhoro wa Jubilee. Ĩĩ. Na nĩtweherire kũu gakorwo ndararirikana. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ akorwo mũndũ Ĩĩ, we ũkũmũririkana. ti wa- ĩĩ, we nĩ arĩ wa UDA. Tiguo ndĩrakiuga no korwo araria ũhoro wa thirikari ya Uhuru. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ndaigua akĩũria nũ ũngĩenda thirikari, thirikari ya mĩaka ĩno ĩho ĩikare mĩaka 7. Nĩguo aroria. Ĩĩ. Ona igona yagĩrĩirwo kũnyihĩrio ĩno. Ĩĩ. Nĩ ũkena. Ararie ha? Nĩho ngwendaga tũcemanie rĩu. Anjĩre atĩrĩrĩ. Kaĩ waumire? Ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Ĩka, kamoke mahĩtũke moke. Ĩĩ. Ĩĩ, thomai ciana citũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũke. Na let me tell you. Maũndũ marĩa maingĩ ona Kristo ahunjagia rĩ, tondũ rĩngĩ njikarĩte ngĩte haha ngĩkwĩraga rĩ, na tondũ kaingĩ na kaingĩ ona maũndũ macio tũtithomagĩrwo rĩ, na tũtibundithagio na kũrĩa makanitha-inĩ, nĩ wamenya kanitha gĩcunjĩ kĩa 90 gĩkĩhunjagia prosperity rĩ. Ĩĩ, ũrĩa tũgũikara wega na tũgũtonga. Na ũkwĩra ũrĩa Ngai ekũnina thũ ciaku. Yes. Iria imaginary na iria riru. Ĩĩ. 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 Na ũrĩa ũrĩkaga atĩ, ũrĩa irĩũkaga na njĩra ĩmwe igatuĩkanĩria njĩra 7. Ĩĩ. Rĩu nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Ĩĩ. Macio nĩmo makĩhunjagio. Yes. Maũndũ marĩa ma bata, by the way, they are not taught. You know Yes. the reason why? Because they are very difficult to teach. Ĩĩ. And nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ona ũrĩa ũrakũhunjĩria onake ndangĩhota kũma practice. Ĩĩ. They are difficult. Yes. Ta reke ngwĩre kata. Maũndũ mangĩ makoragwo me maritũ. Ta rĩu ũrĩa Kristo oigaga atĩ love your enemies. Ĩĩ. Atĩ o ũrĩa wendete. In fact, ona maandĩko macio, I try to think, they are in Matthew. I think it is Matthew. Tũrore. Tondũ nĩ njũĩ we ndũngĩaga tũthũ. Mĩaka ĩrĩa njikarĩte thĩ Ah, ĩno. ndũngĩaga tũthũ taumbũria mathaa 5 hau. Mĩaka ĩrĩa ũikarĩte thĩ ĩno ndũngĩaga tũthũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Au maigĩte ũguo mũhohio matikũĩ. Oh, we talked about them. Nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira tũrarĩtie ũhoro wao. Ti acio. Oh, aya maregire biũ Maregire biũ. ĩĩ ndiyo advances. Ĩĩ. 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 Araugaga mũndũ akira akaiga atĩrĩ ndĩmaigĩte o ũguo matinjũĩ acio. Ĩĩ. Eh. Ena kandi yao. Ndĩmetereire o ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ mandekire ndĩ mwanake makanyonekanĩra ndĩ mũkũrũ. Na niĩ. Tũgacemania. Ta rwa 43. Mathiĩ 5. Ĩĩ ta rwa 43. E kaũndũ kaigaga kega mũno hau. Ĩĩ. 43. Aweithio nĩ Gladys Shi. Yes. Ĩĩ. Amekusalimia akiwa kule Kariubangi. Ĩĩ. Na Jora Mwagi komba nake gani twagithio nĩ staff a Thika Poro Center. Andĩkĩte Poro Center Kagio. Akiga akora mandĩrie mĩtambo ya Kameme. Yes. Na nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Mũnyũ wa Machinery. Ĩĩ. Hata alikuwa amekusalamia sana. Yes, ma Mathayo 5. Ĩĩ, tathoma 43. 43. Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranĩirwo ũũ, endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu na ũthũrage mũndũ wĩ muku nawe. Ehe. Atĩ wendage? Mũndũ wa itũũra rĩanyu Ehe. no na ũthũrage mũndũ wĩ muku nawe. Ehe. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, Ĩĩ. endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ Ehe. na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga. Ehe. Ta rĩu nĩ ta gũturia maru for now. Ĩĩ. Ũhoere your MP. Yes. Nĩguo Kristo araiga. Ĩĩ. Tondũ ma MP mamwe nĩ matũnyarirĩte mũno. Maũndũ marĩa mathiĩ kũhĩtũkithia kũrĩa bunge. Of course. Of course. Ĩĩ. Finance bill. Yes. Atĩ Kristo araiga atĩa? Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranĩirwo ũũ, Ehe. endagai mũndũ, endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu. Endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu. Na ũthũrage mũndũ wĩ muku nawe. Yes, anyone. In fact, ngwĩciria Biblia ya gĩthũngũ rĩ. Ĩĩ. It is very categorical. Yeah. Tondũ ngwĩciria yugaga atĩrĩrĩ ĩno ya kĩrĩa. Reke ngũrorere ĩno ya raithi. Ĩno ya thimũ-inĩ. Tũrathoma kĩ? Mathayo 5. Mathayo 5 yugaga 43. 5:43. Yes. Ĩrauga atĩrĩrĩ. You have heard that it was said. No igua, it was said. Ĩĩ. You shall love your neighbor and hate your enemy. Ĩĩ. Mũndũ wĩ muku nawe is your enemy. Yes. But I say to you, love your enemies. Yes. And bless those who curse you. Ĩĩ. Do good to those who hate you. Ĩĩ. And pray for those who spitefully use you and persecute you. No, this is difficult. Onake nenge ũkĩte kahora. Ndũngĩturanĩra maũndũ maya mothe hamwe. Atĩ andũ arĩa makũnyariraga. Atĩrĩrĩ. Ta igue. I say to you, love your enemies. Ĩĩ. Bless those who curse you. Ĩĩ. Rathima arĩa makũrumaga. Do good to those who hate you. Ĩĩ. Arĩa makũmenete, kirĩrĩria kũmeka wega. We are going to hell. Mbinguni ni mbali. Yeah, mbaya sana. We tanjĩra atĩrĩrĩ, you tell me. Ĩĩ. Mũhunjia wanyu wa prosperity ekũhunjĩria. Ndangĩkũhunjĩria. Haha atangĩkĩhona. Ndangĩhunjia. Tondũ harĩrĩ, he is also fallen short of grace. Yes. Ekũraihu mũno, Ĩĩ. mũno mũno na kũhota kũingithia maũndũ maya. Ĩĩ. Tondũ kanitha-inĩ tũiguaga nginya andũ maingatagwo. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Kanitha-inĩ nĩ tũĩ maũndũ mangĩ marĩa mathiaga na mbere. Na araiga atĩrĩ, and pray for those who pitifully use you and persecute you. Ĩĩ. Mũhagĩre arĩa mamũnyariraga. Yes. Ĩĩ. We ta njĩra. Ĩĩ. Ta njĩra ũkĩhoera mũndũ ũregete na mbia ciaku. Ĩĩ. Ũkamũthanikĩrĩria, kũmũrathima, kĩrĩrĩria, kũmũtũma athereme. Kũmũkĩrĩrĩ-, We ora, hĩndĩ ĩyo ciana ciaku nĩ kũrarĩra irararĩra. Icigo icio itingiuma kĩgorogoru. Kĩgoka, ũkaigua, gĩoka kĩahinga haha mĩmero. No mũhoeire wĩ nacio. Wacinyita. Ticio. Ona Ngai atũmĩte wone ingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. No ti ciana ciaku ikĩrarĩra. Ĩĩ. Atĩ ũmũririkane. Ĩĩ. Ta igue kwanja ũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ bless those who hate you. Yes. No who curse you. And good do good to those who hate you. Ĩĩ. Na nĩwe kamũndũ ũrĩa gagũthũire kamũndũ kau. Yes. Ĩ. Ĩ, gakarathima. Wacoka igua nĩ karwaru atĩ ũkoyo gatware thibitarĩ. Ũguo kwenda. Uba. Kwĩna ngari cia twĩna taxi cia online. Akombore. Nawe na igũrũ. Atuendi. Na nĩũĩ mũndũ ũcio, by the way, thĩinĩ wa gacira karĩ gaku, arutire ũira warĩ wa maheni. Nĩwe warũgamire. Nĩwe warũgamire. Na nĩwe ona watũmire nginya judgment ya jaji kĩrĩa atuire. Nĩ akuotire. Nĩ akuotire. Ũira ũrĩa aheanire wa maheni. Ta imagine. Toto ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo wa karangatha augaga ngaiga ona ũcio ũmwe wanjĩtĩra athuri acio ũcio ũrathua. Nĩ ũcio mũrũme guo. Nĩ mũrũme guo ũcio, na Bibilia ĩraiga atĩ ũmwĩke wega. Kĩrĩrĩrie kũmũhoera na mũrathimithagie. No mũrathimithagie. Na ũngĩgakora hatĩka-inĩ, mũhatũre. Ais. Yeah. Yes. Rĩu kwĩ maũndũ ũtangĩhota kũhunjĩria andũ. You have to have a heart of an iron heart nĩgetha ũhote kũhunjia haha ũmahingũrĩire maitho, tondũ gatagatĩ ka wale ambao washirika wako kuna wengine wanakujua hata zaidi. Ĩĩ, kũrĩ ona ũgĩthiĩ gũthoma mũhari ũcio nĩ marauga wanakufahamu. Wanakujua. Wanakufahamu vizuri. Sasa itakuwa ngumu. Sasa na wewe, kulingana na hayo maandiko, unaona uko wapi mukiwa na Muthoni? Mbinguni ni mbali. I'm telling you, ona Muthoni kwanja ni live live. Aramenire njai ha mitambo-inĩ live live. Koguo Muthoni, mathaa 40 ithano, 43 Thiĩ na 44. It's not, Athome. Does not apply to you. It's showing you very well that you are going to hell. Hatuendi. Hatuendi. Unless you change your mind, you're going to hell. Hey. Maandĩko we na ũtigane na ũhoro ũcio, tũrute wĩra ũrĩa tũrehire mũhũthahũthũ. Ndagwĩciria ũguo wambe ũranjangarĩre. Ũthiĩ kũrĩra. Njoke njũke hangĩ kĩuraga. Nĩ tondũ rĩu rĩ aririkana mũndũ njũĩ handũ. Nĩ Kristo ũrai na in fact hau kĩanda rĩ, ona korwo nĩ wathoma no ũthome na Gĩthũngũ rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, weka maũndũ macio mothe rĩ, that you may be sons of your father in heaven, for he makes his sun rise on the evil and on the good and sends rain on the just and on the unjust. Tarikĩrĩria hau 45. 45. Ĩrauga atĩa? Ĩkauga nĩgetha mũtuĩke ariũ a ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ, tondũ nĩ atũmaga riũa rĩake rĩrathĩre andũ arĩa oru ona arĩa ega, ningĩ nĩ oiragĩria mbura arĩa athingu ona arĩa aganu. Kwoguo rĩ, outright you know that you don't belong to heaven, because heaven will be occupied by the sons of the father who is at in heaven. Yeah, and wĩrĩtwo atĩrĩrĩ, wĩrĩtwo when you do this, nwanyita, you will be sons of your father in heaven. My friend, I tend to think that this is difficult psychology and theology This is theology that plus needs, spirituality. That needs somebody who will go deeper. Yeah, of course there isn't going deeper here. It's just Oh, you don't just come here and threaten us. No, you are told, you are being told to do good to those who hate you. What is there? What is difficult there? Ni nini gumu hapo? It is very hard. No, hiyo ni maana ya juu, maana ya ndani. Ah, wacha nikusomee maana ya ndani, kwa sababu inaonekana Kizungu na Kikuyu inakukwaza. Wacha tuende kwa Kiswahili. Tusome kwa Kiswahili ndio uone ya kwamba wewe na shetani Tirĩ ndũgũ nake, no rĩu ũrĩa ndaigua hau rĩ. Mũtwaranĩte bumper to bumper, ona akiraga akoria kawĩha. Rĩrĩa manjĩka ũru thikĩrĩrie kũmeka wega. Ũguo kũmagũra make sure onao matirathiĩ kũndũ. Akamagũragĩra. Make sure they are going nowhere. Marathiribĩra hau ati mmesikia ya kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, wanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. So the thing is here, ili mpate kuwa wana wa Baba. So you have to love your enemy and do good to them, even those who have not paid you. Na neno litaendelea. After you read the money. Then they are not paying and then I continue Oh, praying. you see, you can be able now to gauge yourself where you are headed. And also then if they have not paid back and they want more and I continue. Ũngĩigua karumbeta thaa ici nĩ ũramenya. Ndĩnako. Ndikamenya nĩ gakerĩ kau. Wĩtagwo John Disho. Yes. Rwĩmbo rwĩtagwo mĩhang'o yake ya cash money. Mĩhang'o ya mĩhang'o ya mbia. mbia. Na reke ngwĩre, nĩwona ũkĩhang'ĩra mbeca, hĩndĩ ĩrĩa ũrahang'ĩra mbeca, gwĩ maũndũ maingĩ mũno ũigaga thĩinĩ wa mĩtaratara ya gwetha mbeca. Wanyita? Kaiga thĩinĩ wa mĩtaratara ya gwetha kĩ? Mbia. Ya gwetha mbeca. Na rĩngĩ nĩ ũkoraga by the way ona maũndũ macio kwendaga mahinga matigwĩka atĩa? Matikũhinga. Matikũhinga. Tondũ take it, for example, ũgĩetha mbia ta rĩu, tondũ wĩ haha rĩ, ndũĩ nĩ ũigĩte mũtego gũkũ na no wende kũiga mũtego handũ hangĩ. Githĩ tiguo? Yes. Rĩu mũtego ũcio ũngĩiga handũ hangĩ wa gwetha mbia rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ ũkoraga naguo mũtego ũcio nĩ wa gũtega. O we. Ũrĩa ũigĩte kũrĩa kũngĩ. Nĩ ũigĩte kũrĩa kũngĩ tondũ ũtigĩire andũ nake ũrĩa ũratega kũrĩa rĩ, handũ hatege mbia rĩ, akawĩiga ũndũ ũgwĩka atĩa? Ũgũtega. Ũgũtega we. Yes. Rĩngĩ na rĩngĩ matithiaga, maũndũ matithiaga ũrĩa rĩngĩ mũndũ arenda, especially mawĩra marĩa ũtarerutĩra. Ĩ ũkorwo atĩ nĩ maũndũ nĩ mawĩra ũtigĩire andũ. Ah, people, usicheze na watu wewe. Na thĩna nĩ atĩ mawĩra marĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩwe ũrerutĩra we mwene nĩ manini mũno. Nĩ manini mũno. Kaingĩ na kaingĩ ona itonga iria ciĩtagwo nene itiĩrutagĩra mawĩra. Aca. Ũkoraga mawĩra macio magĩkorwo makĩrutwo no andũ angĩ makĩmarutĩra. Ta rĩu he kanda ĩtagwo atĩa mũkanda ĩyo? What is his name? Ndĩrariganĩra rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, rĩa Gĩkũyũ eka rĩtwa bani mũno ga Gĩkũyũ. No gĩthũngũ na gĩthũngũ nĩ tũkĩmwĩtaga Sami. But he has a very funny, ndarigana karĩtwa kau gake, nĩ ngũkwĩra. Ga kĩrĩa ga Gĩkũyũ, karĩa agĩtagwo. Anjĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩa we aciarĩirwo rĩ, nĩ na gũkũ rũgũrũ. Waigua rĩu rũgũrũ, na githĩ ndũkĩmenya nĩ farming na kũu? Yes. Nĩwanyita? Na ena kũu rũgũrũ, e rũgũrũ rũu agĩkũra rĩ, nĩonaga he kabiacara kega mũno, tondũ rĩu mĩgũnda ya kũu ndũĩ nĩ mĩnene, atĩ no ũgũre itinga. Wagũra itinga rĩ, we ũrĩmagĩre andũ kĩ? Mĩgũnda. Mĩgũnda. Nĩwona na mũgũnda mũrĩhanagia na ĩka ta rĩu na gũkũ kĩrĩa njiguaga ĩka ĩmwe anga nĩ kĩndũ ta 10,000 na anga ngiri anga cigana. Kũrĩmĩra mũndũ. Ĩ, kũrĩmĩra nĩ kĩndũ around, I think, 4 or 5 ĩka ĩmwe, nĩgetha ũrĩmĩrwo. Itinga rĩgoka rĩu rĩkarĩma, rĩgacoka rĩgeka atĩa? Rĩgathiĩ. Rĩgethiĩra. Ĩ, na no rĩcoke kuo kĩndũ around 3000 na hau ũguo. By then nĩ rĩkinyĩtie na kũu. Ĩ, owe mwene tondũ nĩoka Nairobi rĩ, agĩciria na nĩ wega tondũ nĩonaga that kaũndũ ta kangĩ waki rĩ, he can buy a tractor. Yes. And he can give it to someone whom he trusts, and then he will be earning while he is in Nairobi. Yes. Ĩ, handũ ha rĩrĩa rĩu atũraga na kũrĩa kĩrĩhia. Ĩni. Ĩ, tondũ nĩ akirĩte akona to nginya akorwo arĩ ho, tondũ Atĩrĩrĩ. tiwe ũrakĩrĩma. Atĩrĩrĩ. Gatuĩka. Atĩrĩ, ũreciria ona ndĩ arĩa atwarithia itinga na kũu atarĩ kwĩrorera ũrĩa mũndũ akiraga na mathabu make. Ĩ, ũgakira ũkona na O kũu. wenda ena kũu tiendere kũu nĩ itinga arĩ narĩo na kũu. Ndarĩ na itinga. Aca, nĩ ũrĩa mũndũ okaga gũkũ Nairobi agakira akona he can give back to the community. Oti kũ give back to the community nĩ kuona opportunity, ĩyo nĩ opportunity, nĩ business opportunity. You can give back to the community. And he decided, let me buy a what? A tractor. A tractor. Njoke ndĩmĩkĩre plow. Nĩwanyita? Yes. Agũre nyamũ ici cirĩmaga. Na nĩ kũrĩ nginya hari. Akĩgũra indo icio ciothe, no gatinga rĩ, ndagũrire kerũ. Ĩĩ, nĩ agũrĩte gatinga o karĩ marĩmĩte. Agĩgĩcoka akĩnengera anake Kũrĩa rĩu. Ĩ, kũrĩa. Arĩa mengera nĩ ona ũgĩetha, ũkĩambaga kĩndũ kĩa mbere nĩ gwetha mũndũ ũrĩa ũkĩũĩkaine wega kũu. Na agĩcoka akĩnengera brother yake. Rĩu no nginya agethe Nĩ mũndũ ũndũ wa kũmanage. Nĩ ũndũ wa management. Ĩĩ, ya cash. Yes. Nĩ ũndũ wa management. A very interesting story, tondũ ndekwaga kũrĩmĩrwo. Na no itinga, by the way, thĩna warĩo no ũmwe. Rĩarĩkia mĩgũnda, yarĩkia kũharĩrio rĩ, mostly it sleeps. Nginya rĩrĩa rĩngĩ ningĩ gũkagethwo. Nginya rĩrĩa rĩngĩ gũgacokwo mũgũnda. No wonire kamũndũ mũndũ ũmwe wĩna kagũndũ arenda kũharũrĩrwo. Na kana ũkona rĩrĩ, ta rĩu rĩngĩ gũkĩgethwo rĩ, no wĩtwo kwarĩkia kũgethwo rĩngĩ mũndũ ararĩ na mbembe ciake. He kĩnyamũ rĩharũkagio rĩgathĩa rĩgathandũra mbembe. Haya, no ume hau hagũthandũra mbembe, aya no rĩtinangie mahuti. Nĩwona no wĩtagwo na rĩu nĩ tũmawĩra tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. No nĩ ũgũikara ihinda iraya after kwarĩkia kũhandwo. Yes. Nwanyita? Yes. Nĩ ũikaraga, tondũ rĩu ũgũikara ihinda iraihu, tondũ kwarĩkia kũhandwo ndũgũikara mĩeri 3. Na tana kũu rĩngĩ ona nĩ mĩeri 4. Nwanyita? Rĩu koguo ahũra eragwo itinga no rĩkĩte atĩa? Rĩrĩa toro. Rĩrĩ oto. Rĩrĩa toro. Rĩrĩ o toro. No rĩu brother ĩno yake rĩ, mena ndereba rĩ, ihinda rĩrĩ gwatuĩka ihinda rĩtoro, itinga rĩtoro rĩ, Rĩu ihinda rĩrĩ mbembe nĩ ciarĩkia kũhandwo. Rĩtiakomaga. Aca. Rĩtiakomaga. Weragwo itinga rĩrĩ o toro, na rĩrĩa ararĩbatara kana rĩrĩa aroka rĩ, Akarĩkora rĩ o hau rĩ o toro. Akarĩkora rĩrĩ o hau. Rĩhumbĩrĩtwo. Ĩĩ, na angĩkora rĩtirĩ ho rĩ, nĩ ekũhota kũganĩrwo karũgano erwo na rĩkwang'ania nĩkuo rĩthire. Nĩ gũthĩa rĩrathĩa kĩ? Mbembe. Rĩrathĩa mahuti. Mahuti. Kana nĩ mbembe rĩreka atĩa? Rĩrathandũra. Rĩrathandũra. Kana o kawĩra. Nĩ atĩ brother yake rĩ, his real brother, na ndereba ũyũ rĩ, marĩkia kũgũrwo itinga na makĩgũrĩrwo mĩraũ rĩ, o magũrire nyamũ ĩno yatũraga mbaũ. Mĩeri 4 ĩno Makorwo mũtitũ ĩno rĩgũkoma. Ĩyo ti side hustle ya brother yake. Nĩ side hustle ya Brother ndereba yake. ya ndereba. Nĩkĩ angĩkorwo maguta nĩ ndĩrakĩgũra mburũ rĩ? Rĩu reke ngwĩre, reke ngwĩre ũhoro arendeirie bara. O ũrĩa mũndũ umaga haha ageciria atĩrĩrĩ, reke thiĩ kĩ? Gĩcagi. Reke thiĩ gĩcagi. Wanyita? Yes. Na agĩgĩthiĩ ta harĩa ha Felipe, agĩkĩoya gakari hau, akĩambata gĩcagi. Kahaya. Kahaya. Agĩkĩambata ndarĩ na ngari. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũragũra itinga mbere ya ngari. Sami agũrĩte itinga mbere ya ngari. Nĩgetha itinga rĩmũthũkũmĩre mbia cia kũgũra ngari. Rĩmũthũkũmĩre, ĩĩ. Cia kũgũra ngari na ndagakombe ngari. Ĩĩ, na itinga rĩarĩ ikũrũ menya, koguo no rĩathondekagwo rĩgĩkagwo service na rĩngĩ ndũimĩte onete thĩinĩ wa itinga rĩu ndũngĩgĩta kĩndũ, nĩ kĩndũ ta njimbo anyitĩte hau. Atirĩ. Na nĩũĩ tũtinga tũu twakĩrĩa tũthiaga na thibindi ingĩ iria kanani twa mbaũ, tũthiaga na thibindi ingĩ kanani. Rĩu egwĩka ũguo ĩ, akoya thabarĩ ya kwambata. Athiĩ gĩcagi rĩ. Athiĩ gĩcagi. Haya, athiĩ gĩcagi, agĩthiĩ gĩcagi rĩ, akĩona gatinga ke mbere yake, na tondũ rĩu kwao gũtikoragwo na maũndũ maingĩ, matinga no maingĩ rĩ, akĩona gatinga ke mbere yake. Na ndatindanire, tondũ rĩu gatinga gaka rĩ, kohetwo thoo. Na wega ake nĩ tika mbaũ. Gake ti ka mbaũ. No nĩ ahũrĩire brother yake ũkĩmwĩra atĩ ona nĩ areka atĩa? Nĩ arathiĩ. Nĩ arathiĩ. Kumbe gatinga gathiĩte mirioni kana na gakinye mbere na kohorwo thoo. Mbere yakinyĩte. Mbere yakinyĩte na kahumbĩrwo na makonia. Akĩuragurwo ndumbo. Reke ngwĩre. Rĩu rĩ, ona ndegũtindanĩra. Aca. Ona kĩ, ona gatinga, ndegũtindanĩra. No ũrĩa mũndũ akinyaga harĩa kambĩ rĩ, na nĩ akahĩtũka rĩ, agĩcoka akĩona gatinga gokĩte kahũrĩte kona, karuta rũkũngũ, gagĩthiĩ, na tondũ rĩu nĩ arona hao rĩ, nĩ arahona rĩ, gakĩingĩra. Akĩrigwo kanũ wacera gwakwa na gatinga ka mbaũ. No gagĩtonya. Gatonya, rĩrĩa gatonyire rĩ, gagĩcoka gakiuma. Wanyita? Ĩĩ. Nĩwona gatinga nĩ gatonya hao Ehe. na nĩ gacoka nĩ geka atĩa? Nĩ koima. Nĩ koima. Ĩĩ. Gakiuma o gakuĩte kĩ? Nyamũ ya mbaũ. Ĩĩ. Thutha wa kĩndũ ndagĩka ta inya ithano rĩ, Ĩĩ. ĩ gaka ningĩ gatirĩ na kĩ? Na nyamũ ya mbaũ. Na nyamũ ya mbaũ. Ĩĩ. Agĩcoka akĩona nĩ gathiũrũrũkĩrio. Ehe. Eh, akĩona nĩ kaigĩrĩrwo maratathi, Ĩĩ. nĩ kaigĩrĩrwo makũnia, Ehe. hau nĩ kaigĩrĩrwo makũnia, Ĩĩ. na gacoka cokia hakuhĩ na mĩra, Na na ehe. mĩraũ. Ĩĩ. Ĩ, mĩraũ ona ti gũkĩrota ĩrarota. Ĩĩ, tondũ ndĩkĩrĩ wĩra. Ĩni. Ĩĩ. Bas. Nona mũthako ũcio wothe nĩ awona. Ĩĩ. Agĩthiĩ. Yes. Nĩ ekũingĩra. Ĩĩ. Eh, agĩkora brother yake na ndegũkora ndereba. Aca. No e hao nĩ arona ũrĩa mareka. Ĩĩ. Agĩkora ndereba, agĩkora mũndũ ũgwĩtwo brother yake. Ĩĩ. Akĩmwĩra mũkĩrĩ o kuo, ĩĩ tũrĩ o kuo, ĩĩ ĩĩ, ehe ĩĩ. Magĩkĩambĩrĩria kwarangia gũkũ no wĩra wagĩte. Ĩĩ. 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 Gũkũ gũtikoragwo wĩra rĩu no amenya twarĩkirie kũrĩma. Ĩĩ. Rĩu tũretindĩra o ha? O haha. Tũretindĩra o hau ona mũndũ aratũhũrĩire aratwĩra nĩ arenda gũthandũrĩrwo mbembe. Ĩĩ. Eh, nĩ ithe wa wa wa, wa Njũgũna ũrĩa ũkoragwo kũrĩa rũgongo. Ehe. Nĩ aratwĩraga ena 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 mbembe ta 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 ngũnia 50. Ĩĩ. No tũthiĩ twĩke atĩa? Tũthandũre. Tũthandũre. Ĩĩ. Akĩũria brother yake atĩrĩrĩ, na rĩu ngũririe atĩrĩrĩ, na itinga rĩrĩ tirio ndona ta rĩatonya gũkũ. Ĩĩ. Eh, ĩhĩ rĩrĩ ndũrĩonete. Ĩĩ. Ĩĩ ndũrĩonete. Ĩĩ. Arĩ kunũra ũguo. Akĩigua nĩ hiũ. Akĩigua rĩranunga kũhiũha. Ĩĩ. Rĩranunga kũhiũha. Ĩĩ. Rĩranunga kũhiũha. Ĩĩ. Na to kũhiũha, Ehe. nĩ ihiũ. Ĩĩ. Ngĩũria brother yake atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, itinga rĩrĩ rĩtiuma wĩra? Mhm. Brother yake akĩmwĩra riuma wĩra hatirĩ bata ndinde ngĩkũhenia. Ĩĩ. Eh, Mm. mũndũ ũgũtwĩtĩire na hau ũguo kawĩra tondũ itinga rĩake nĩ rĩrathũkire. Ĩĩ. Kawĩra karĩkũ? Aca to he kamũtĩ hau aragũithĩtie. Ĩĩ. Eh, nĩko tuma gwatũra. Ĩĩ. Kaĩ mwagũrire kĩrĩa? Thoo. Mhm. Aca ithuĩ tũtirĩ twagũra thoo. Ti tũ nĩ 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 kũhoya. Nĩ ya mwene kĩrĩa, nĩ ya mwene mĩtĩ. Ĩĩ. Eh, no tuokuohereire. Ehe. Koguo rĩtindaga haha ona rĩtirĩ rĩauma haha. Ũmũthĩ rĩkumĩte na tondũ nĩwakĩmenya nĩ ihiũ rĩ. Ĩĩ. Rĩu ndũĩ no nginya ngĩkwĩre the truth. Ĩĩ. Harĩa harĩa atũmire agũre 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 arĩendie rĩ. Ĩĩ. Nĩ kumĩra ũrĩa mũndũ aumagĩra kambĩ. Ehe. Akĩra, eh, nĩwe ũrarĩa nowadays by the way. Ĩĩ gatikomaga. Kanyamũ gatikomaga. Watũtunyire mawĩra gũkũ. Gũra kĩndũ. Rĩu burothi andũ nĩ makĩaragia. Kaumaga o rũcinĩ ona hĩndĩ mara hĩndĩ gatara tũragethete gũkũ gakaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ gakabukagwo rĩu kũbukwo. Ngwĩciria karatũraga moro. Nĩkuo karatũraga. Ndũngĩtonga. Ũguo ũkwatiria. Ndũngĩtonga. Saidi yazo ya bro. Waigĩra ũranengera Tiga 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 nĩ wĩra LT ya taĩri rĩ. Anjĩra no reke twarie haha nĩma tiga rĩu we nĩ ũndũ wa gũthiĩ to the extra mile gũthiĩ agetha ageciria Ageciria. akona no agũre kĩrĩa thoo Thoo ĩni. ĩĩ ya kũrenga mbaũ rĩ Ĩni. otherwise o ũguo akwĩraga brother yake rĩu expectation cia brother yake nĩ atĩrĩrĩ Erĩkoragwo toro. gatinga gake gakoragwo toro tondũ nĩma nĩ kũhande Ge toro. Ndecirĩtie ũguo we. Akoe thoo.